baitha kanitha hingukire kwa nyumba na ni amaroka arata andu murata amuhirigo riko owothe mundurume na mundu anja oh ni twatukanaga okay maze maze pento kurekagira maze rari twakoraga undu re watugucia muno ri ni uhoro wa ngai nda nikuririkana muthenya mwandu ni mokire makinja tu fellowship ngimoria fellowship riko tondu ni ndiari ndiari na ndiari serious hindi we wari mu christian wakathere no wathiaga kuria wathiaga nda koretwo ndatiga tondu nie kirega tumire ndige kanitha ni iguthariya tumire ndige kanitha na njira yari nene muno na ngiga ndigathi kanitha ingi oko ngai ndakanyonia kuria ndithia ku twabangite ri ni ndoni kiundu gikigua ta bathi kone tumaga noi akaba kamikia ku online kona ku gutakania ndu gutumaga noi ni matume reke ngwire nindi kumera te matiga tume we mutumi wa noi tuma no tume na kio na gu muthenya uri okani kundu kana ke gutindo kirira mitadbrine te mina depression ni akwe horo wa bikira thira arajira atiriri yes wa kimenya uri ndenda nigetha besa ciume na ningi menya gwitua bara ngimurita kio niki urenda wenda kwirwa I love you ngimweta baby sweet heart maritwa mothe ndaratoma kijeri enda kiriri riu ngirigwo niki kingi arenda riu ri anjirire ngugi titene aranjirire koguo I ndiakuri na mabiriri ukinda andutite kuria kindutite tondu ndiramenya ni handutite arathie arona ndi mwega muno njikirite mabiriri ngiina koguo ndiramugucirĩria ni uthaka ucio ndiraina naguo haria kana ringi akionaga video karia twikite nawe ndina kuoga kwi ciero icio ikimugucirĩria aranjirire thindute nguo icio ciothe ndigwo muthirithiri uria ndaciarirwo guo twikenie ba video ini andumire mwikenie atia itu sexane roho wa sex u sexana atia no ka video koro we akoro mwena uria nawe mwena uyu ini ndu tu sexane ndakugeithia mwireri wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere gũkĩgacĩra na gũkinyanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka ũranyamũkĩra imwe kwa imwe kumagia mũkoa wa Stanley's Haven kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ na ngwĩra gũkũ Stanley's Haven nĩkuo gũkũ kwĩna maũndũ mega no ũrehe magongona maku gũkũ mohiki ũthoni na magongona ma birthday ona magongona mangĩ no ũrehe ciana ciaku ithakĩre kũndũ gũkũ kwĩna kũndũ ũngĩ ũka ũkome kwĩna camping site kwĩna irio cia mĩhĩrĩga oro yothe kwĩna swimming pool na kwĩna kũndũ ciana ciguka cituĩke cia gũkorwo cigĩthakĩra na ngwĩra Stanley's Haven nĩ makinya manini tu kuma thoko ya Mũkũyũ wĩingĩrĩro hanini tu nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra motungata macio mao ĩtĩkĩra gũcera gũkũ mũthenya ũmwe na wĩtĩkĩre kũmarĩria nĩgetha ũmenye motungata mao na njĩra ĩrĩa magũgũkinyĩra oro wega tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia gũkuonia njĩra ona ningĩ cia gũkuonia ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩona thĩinĩ wa ũtũũro waku rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ mangĩ andũ makorwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũcio mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ twanakorwo twĩnake na twanakorwo nake maita maingĩ mũno na nĩ ngũmũnengera kanya nĩgetha akorwo akĩeri ihinda rĩake rĩa kinya no mbere ndĩ mũnyitĩte ũgeni wega ngurikĩrĩ-inĩ atĩ tũraiga ihinda rĩaku rĩa gũkomba nĩ rĩkinyĩte mũthia na ndĩrakwĩra by the way gũti kindũ ũrate tondũ Promito Sacco marakwĩra atĩrĩrĩ bata nĩ ũkorwo wĩna kĩeya wakorwo wĩna kĩeya rĩ ũkamera nĩ rĩenda gwakĩrwo nyũmba ya 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom 5 bedroom 10 bedroom 60 bedroom kũringana na ũrĩa wothe ũkũhota mũgathiĩ mũgeka mathabu nao mweka mathabu nao rĩ mũkĩrana atĩrĩrĩ ndĩrĩhaga mbeca cigana oro mweri oro mweri thutha wa mĩeri ĩyo makũruta nyũmba ĩrĩa ũrakomboraga magũtwara nyũmba-inĩ yaku ũmarĩhage o kahora oro kahora mbeca iria ũrarĩhaga renti nacio rĩ ũkamarĩha naho teka mathabu nani kuma hĩndĩ wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩrĩha renti rĩ korwo ũkoragwo ũkĩrĩha nyũmba yaku rĩ ũngĩarĩkirie tene ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ ũrate kĩeya nĩ gĩaku na mbeca iria marahũthĩra gwaka rĩ nĩ ciao nyũmba matingĩeheria kĩeya-inĩ gĩaku ĩtigĩra kũmarĩria kũhĩtũkĩra na mbia cirahĩtũka thĩinĩ wa skini ĩno yaku morie ciũria no mũnjakĩre cia rento kwĩna ũngĩ wambĩrĩirie gwaka akĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria kwĩna mũndũ ũngĩ ndarĩ na kĩeya na no ende gwakĩrwo macio mothe nĩ mũkwaranĩria nao nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkinyanĩra ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra karibu sana thank you tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩ na kĩrĩko na mũkũrinĩ ũyũ ũrona haha na tũkĩgĩa na kĩrĩkanĩro atĩ nĩ arĩũka oke atũtarĩrie maũndũ maigana ũna matatũ na tondũ ndatũrĩkĩrie nĩ ndamwĩta nĩgetha atũrĩkĩrĩrie no hena kĩũria irio nĩ kahari atĩ ũraikara ta mũndũ kahari anjũria atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ ndeikarithie haha ta thingi ta kabanjoi ta kabanjo kahari nĩ niĩ reke ngwĩre nĩ ndagĩire ciana no ndĩrĩ o virgin
Itago second itago se ete mudo honokane hego second ini riu menye kuma ndagia ciana ri riu nona hinda no inene kuma ndagia haka nini riu kana guku mbere ni wake na ngirio thingi to ndigitukanagia Gitu tiyo kuria ndeto nyingi tondu ithu tutiheto wiro wa kujaji. Na ithu tutijajagi. Robu ndu bugire bugi. Mutuganiri wa cira ni ngai. Kuria rugoko ni kwetu kathi tu heo report cio the. Ni tu no ira ke ngura gwekira mbica. Na no ndi mageithiti na ni tuguthi. Twajagi tugathi tu ikoreta ni tuthi. Ni kimageithie. Mwirari wa YouTube ya gwi wa Karanja channel ndakugeithia muno. Ni jitago SC. SC wa wiri. Na ninyendete guka handu ha muno nigetha tukarangia maundu meri matatu riu ri kumarigana na itigano koreto hana atia ni koreto ndi mwega piyo mwathani ni amenyereire na akanjiga wega na gakoro ahete ugima wa mwiri ngacokia ngatho muno tondu kiria giothe turabatara muno ni ugima wa mwiri nigetha hote guka kwaria ngai ni anjikite uyu wega ni ndiguagira maundu maingi no ni ndiona ni urumite kanyamu niki ndioneka njenjetie kenguire kuri iguru gwi papa tu ya riri ni riri no ndingikiuga ati uri ingiringithania na uri ndokire hari tare mbe no muthi uyu ndu majitaga u mama wau mama wa murio riu urenda gutua murio cio ni ungaire riu ri mau ni tutigire ngai karibu sana riu tugitwendwe gitwatiganirio nawe ri hena handu ndenda gutuhutiri no uria wambiriirie kanitha you know we have to work together with you na ni tuonete maundu maria mothe tukoretwo tukiaririria kiuri ni atiriri ona uhana uguo ni uraina kirabu nyambe twambiriirie ngori uguo ndiiriga ni watigire ndingiuga ni gutiga ndigite piyo tondu kaundu karia ndeciria gwikari gatiri karaingirana raini iyo ndirira irakria so ingiingirana ri guko ngiruta kaundu kau tondu ona hindu ndaiga ndaina kirabu ngugi ri he mundu watuheithagia cio icio na ni acokire ngiona ni aratukua wana tondu arathiaga kurihiria wira ta ngiri ithano akuhe igiri na ni utuku mugima no ndiro ni homa wahuthira bia kuringana na aria muma ugakora wainuka ringi na ngiri ngianjia kuona ngimwira riu either bange wira wega kana riu nikio nyambite gukorwo tondu ndi ndirahota kwiyethera cio yakwa mwenye we iria atiriria tino ni ndetora kwi mundu personally he mundu watuhithagia mawira mau no ni agikoretwo ituhuthira uru tukona kaba kwamba karingi ngai ni arenda undu ungi ndungimenya riu ndwiriga ndirigite no na okorwo ndithiite ri ngai ni atumenyereire na njira ingi ona uria tutunya ri ngai ni acerete na njira ingi he kaundu ndendaga kwambia gwika na kangiagirira no ndute kau ariko nki urambiria gwika he kabira ndakoretwo ngibanga uguo ndahetwo ka idea ni mundu aire idea na akijethera kibanda akijage mbere cia wira ngimwira ri ciagiuka cia wira ningambiriria ndenda kwendia plastic plastic ciake indo cia kamukunji ciitagwo kiria mari mari ci nicio ndenda kwambiriria kwendagia na he handu hega tuonete mundu wahatigite na tondu ni endagia ri mundu ucio nianjoire kabanda uguo akinja ndethere mbeca cia wira ndetha wanja koya riu wanja koya ndamwetha ngumuruta ku wina namba riu ri ndenda twambiriria riu tuyuria atiriri you know he ndu watuhete he ndu wahingurite kanitha piu tare kitu kitwambiriria atiriri risiri ria kwambiriria kanitha riimarite ku ngugi nona kiheo he hindi ngai ukagekira kiheo thiini wa mundu nawe utangimenya kiria ngai ikirite thiini waku ri ngai ni atumaga mundu ungi akumeithie niki ngai ikirite thiini waku wanyita ini no njai kurealize kiria gi thiini wakwa lakini ngai no ahuthire mundu ungi kunyonia niki gi thiini wakwa ni ndi ukirire ngugi muthenya umwe ngithingihingura kanitha ndakurie thiini wa maundu maria mothe nditigirite nditigirite ngai na nditigirite kurangaraini iria nginina nayo nindakorirwo he kindu gikoragwo thiini wa mundu kigucagiriria andu angi ndekorire muthenya umwe ati gwakwa ni kuroka andu muno na andu ayo no korwo ni megukite kwa maima atumia ri handu ha turie mucene kana twariririe ndeto cia mundu ri twikuraga turaria ndeto cia ngai ukona kuku mundu aimana kamuhari uria ungioka na tikahari kamuhari kamuhari ga ibuku agathoma mundu ngiako kana rwimbo tukambia kuina tugakora ni twanjia fellowship nwanyitai andu angi ni mokaga gwakwa muno ni mokaga gucera ni ndi mundu mwe wa andu aria gwicia mana cererwo muno maingira ri ugakora andu manjatiri
Ede gini tuokite. Moka userera gwaku. Eh ni gwakwa nyumba. Baitha oh. Kanitha hingukire gwakwa nyumba. Na ni amaroka. Arata andu murata. Amuhiriga uriku. Owothe mundu mena mundu anja. Oh. Ni twatukanaga. Okay. Mase. Mase. Pento kurekagira. Mase rari. Twakoraga undu ria watugucia muno ri ni uhoro wa Ngai. Nda nikuririkana muthenya mwandu ni mokire makinja tu fellowship. Gimoria fellowship ri kutondo na ni ndiari ndina ndiari serious. Hindi we wali mu Christian wa kathere no wathiaga kuria wathiaga. Nda koretwo ndatiga tondu nie kiri gatumire ndige kanitha ni iguthari atumire ndige kanitha na njira. Yari nene muno na ngiwa ndigathi kanitha ingi. Oko Ngai ndakanyonia kuria ndithia ku twabangite ri. Ndonie kiundu gikigua ta bathi. Nike twambiriria hau tuyuria atiriri. You know, wari mu Christian wa kawaida. Na ndathiaga kanitha. Na wathiaga kanitha. Niki giatumire utige guthiaga kanitha. Ndekire uguo ngugi. Oguku nendaini cicio kinyaniria ri ngikiona kimundu kiega muno no mundu ciari muhunjia na mundu ci akenjia kunikatiaga reke njari uhoro uri wa ma tondu ni wega kwaragia ma uku tutiendaga hinga mundu ucio akenjia kunyenda ndio muthuri akoretwo ndigai ndakiri ona mathina maingi muno na mwiri no urakienda mabataro maguo uyo na ndirona mabataro ruo na ndehingirie kuraihu ari na gukuma bururi ma diaspora kumbe mundu uyo nake Niki maramari. Tondu arandikatie na kanyoni uri anyendete noka Kenya tugafanga maundu na magirire. No inbox iria ari cia andu aingi. Ni muraria na mundu uyu ni munane na mpenzi rurenda ini. Wai ma Facebook tu. Anu ambia kwaria gathungu. Eh ni natuka WhatsApp. Ni mwikuyu. Ona jirere athiite nayo ku no imakagia tondu anjirire ati athine na meri. Ithiru na mundu ucio ni mukora ni kurorire guku. Aruthira ndege guthie na kuria urahuthira meri akiri ona njira cia Google. Waiguire ate wona mundu wi jaa bururi. Ni ndakenire muno. Ni kuigwa kwanza ni ndika na thai hindi tondu ngona mutumio mwe muno itahitha maundu makwa ndathie ngimwe ke kuire. Ni ngwirire mundu wi USA. USA yani ritwa riku rigweto. Riu ritwa riakwa ni riacenjia. Na ngiona muturi wakwa ni wacenjia. Akwite Esebabla. Kana ndicenjie ndite marito mama gitagwo. Ndike ngwire. Tukianjigu chataga na mundu uria na gakinyonagia wendo muingi na tukiaria. Atumwitie tubeca na akindumira tunini ndi akinjira ona akikuria nda gutira githio wega na akini promise hindi iria aroka. Hindi we no urathie kanitha. No ndirathie. Ni ukwira mutungatiri ni wonete mundu. Ni ngathi ndaithire na ngira muhunjia. Ngimweke ngwira muhunjia. Ni nyonete mundu ma. Ne maju na muhunjia akinjira akigira agibanga kaundu akinjira mundu ucio oka uria tukamwika. No uria tugaikarania nake wega na ndikimurehe kanitha-ini. Na ngiona i good idea na nitwakimuhoyagira muno. Nitwamuohorithagia guka. Ni ndirikanaga ni twahingite thikũ ithatũ ma na muhunjia. Tũhoere mũndũ ũrĩa oke. Oke ahikie ci. Ni ma ndike na mũndũ ũrĩa ciara ithatũ. Ndio ndai na twĩrĩ. Ndiagĩte akaga gatatũ. Rĩu ni aki ni twakiendanire mũno. Arakiuria ki kigirenda gũkũria ni mũkũrirũ. Aca. By the way ni ngũgĩ mwana ũcio wa gĩthomo itũ ndierekagĩra. Njoka mwena wanyu tondu nginyo na inyuĩ tumugucie na kũrĩa gwĩ gwitũ ona inyuĩ mũmenye mecama waku mũcece wa kũrino nĩguo mũrĩa wa kũrino rĩu rĩ mũndũ ũrĩa nĩ aikarire tũkĩarangagia na akĩnjĩra ndirikana anjĩte gũka gwĩ kĩndũ ta September hĩ nĩ gweterera mũndũ kwarĩ kũnene tondu nginya ndĩtoro guo ngũgĩ ndakoma gũkũ ngaririkana nĩ kũrokwo kuma US torokora ngokĩra kwambia gwĩbanga nĩ ngwĩrĩ kwĩngĩthakarĩra ngĩmũgĩra airport Nyora mugithama ume hara kasarani uthi ugaikara ya America eh aja kire miako iroto iria kuritie thini wakwa ciari ndene itiereka ngome ndaturaga ndiciragio tuko na muthenya uria mundu tu agoka na uria tugakena wira itu tugaikuruka kuria mobatha yani ndonaga wagiriru ku bereke ngwire Rĩu rĩ nĩ egũka mwamuohorithia rĩ mũndũ ũyũ nĩ egũka nĩ egũka ni rĩtiho ndĩroka haha mũndũ ũyũ rĩ ũguo tũramwĩtia inbox ya andũ ta magana merĩ rĩu hau tũtanamba ũtũkinya ndĩrenda rĩu nginya harĩa wonire surprise rĩu nĩ oka nĩ okire Kenya noka Kenya rĩ inbox ĩmwe aingĩrĩte nĩ ya mũtumia pastor witũ na akĩmwĩra nĩ egũka na agĩũka noka hĩndĩ anjĩte nĩ egũka rĩ ndanjĩrie ngoka ndĩti cigana ũna burani no nĩ anjĩrie mweri ũcio nĩ egũka So ni ona hakiri cia kwa iramenya mundu eguku kumbe mundu ni okire eguku haya riu hindi no mwana ni eguka ni oka ndaka mutararia
no ni akinya Kenya dahurire thimu kugo ona raini no ahuthagira ya WhatsApp rituti akori tukiaria nake ringi na WhatsApp hindi ni wirie mutungatiri wanyu kwina mundu roka okay na roka ku yesi ee mundu si ndajerire ni oka na ndajerire ya kinyire na ndio credit cigana nie no reke gwe tondu ndia no higana ngai ni anyendete muno ni atumire muthenyo mundi haririe thi haria TRM ojete to ni mundu shuguri ciakwa uguo ri ngikora mundu ria riu ri we ri mutiri muonana nake tuti tuonana na ndahuri thimwa kanjira ni na mukoretwo mukihoya na ni tukoretwo tukihoya muno na muhunjia eh nawe ni wanyitwo ni mihango eh ya guthi TRM ndetwo ni mundu anjira atiri heka wira koneka handu itokawiga kana ni gukenda tugithi gubangira wira TRM twabangira twabangire Java tugicire twabate hari iguru uri andu maicire gike turure ni TRM kuhinde yakiugaga yakwa uguri ke turure hari iguru guthi ndakorire Jameria jamo ni wamuona eh ni ni ukumumenya na kinyatha ama sisio mhm ndigukiri ndahetukugunda bire ndabire eh jamayo maikaita na muhiki mukurino ndahetukugiona mukurino ngenda gucoka thutha menye mukurino no curiosity eh curiosity kurora ri nimutumia muhujia wito nimutumia muhujia wito na jamaa eri andiretereire mena mutu mena mutumia mutungatiri waju hakiri cyakose bire kuyuria atiriri kaya majire namba kaya mamenyire ritore mundu makindi ni ndarigiro haria hoka ni connection iyo kuria yumire ni ngimaka mundu atari nake taru nake no ari muhunje ngimwira reverend hi no muikare maikareire ri ndingiuga ati ni kuhunjia mahunjagia tondu haria twa makorete ri hatingihunjirio haria twa makorete ri hatingihunjikira tondu ni handu haendagio kawaini kuu iguru kugu ni matindite mekenetie makareva na magagikena muno na mutumia mutungatiri wanyu eh ni mukurinu eh ni ndabire ngimerorera uguo ngimerorera ngiuria mundu cio kawe guku tondu na maitho makondo ni ta maheni ngimuri kawe guku age oh babe I was just curious you whatever ugoma we ndaiguire githungu ndaiguire na ndiakiguire ndauma hau nja ri ndora gikinyete nja ngimwandikira message o ta uria ungirakario ni mundu mwandikire ndamwitangire ndamucenjanirie cigo ciganona ciakumumenyithia ndamenya ni kahaba no ri mutumia mutungatiri wanyu ni kimarerana nake to ucera ati ungiuga ni ki mathite gutamurana ni homerekeire tondu ori ndiri ni gutukire na mai hau kanyamuini kau undu wa undigithagia ni ati ni kungimarikiririe na tondu ni andu maikarite wega ta endwa makomanirie uguo maikarite wega magikinyua kanyamu karia makinyuaga ri ngikua ngoro ngiririkana mahoya ndana hoya ngiririkana kwahinga ũrĩa wanahoithia mũthuri kuguo nĩ ndahoyaga mahoya ngai ahingĩrie mũndũ ũngĩ na ĩndĩ ũrahoyana mũtungatĩri ahoyana mũthuri ahingĩrie mũka tamenya ĩthĩ ndĩrona ũhoro ũcio warĩ mũritũ ũndũ ũcio by the way nĩ ndagũthirwo nĩ iringa rĩu rĩ mũtumia mamenya nĩ kũna mũtumia mũtungatĩri nĩ mũtumia ũcio na ndanjarĩirie yo na ndatuire nĩ anjũĩ ona datu na ninge tu anani ndikimui no ngimenya ngoro ini yakwa we no guthi gukuga ni ndethe cenjire ri wingi muga nayo to ndaririkanite atiriri mutumi ucio ninge kahinda kandi na hau mbere itana hika ri ni erigite kundu nya boyfriend to ndi ndugu riu ngirigwa ati kari okuria thia ku igatho ni wakatonya okuria ndecie ni kwambaga thu no ri agatonya ngiririkana ndu na gathuru no indo by the way Giona ohari adamba ri no watonyaga riu ngirigwo riu ri mundu uyu riu ngianjiri kugia na marakara nake thini wakwa ngimenya nawe no ngatiga ni ndakuga ni ndaikaririe uguo na ngiikara thiku ciganona ni itegũthiĩ kanitha ona ni tobe ni tukinya hau uguo haya mwanake ni ugucokerie message kari mwanake katari muthuri wene muthuri mukuru mwendanaga na muthuri mukuru hi riu ri eke nguri ngugiri mundu ni agikwendire ri na ndarĩ na mũtumia rĩu hau nĩ ũhoro ũrĩa atwĩraga okorwo ndarĩ rĩ tũcokie kũmenya no ũkorwo nĩ maheni nĩ andũ arĩa matiga atumia na kũu magoka gũkũ kũheni na kaba mũndũ akwĩrema nĩ wona ii tondũ mĩaka yake rĩ na yakwa rĩ yakĩrĩ nĩ andigĩte na kĩndũ ta mĩaka ta thate rĩu rĩ nĩ ndakirie ũguo ngoro-inĩ yakwa ngĩona atĩrĩrĩ mũthuri nĩwe mwega pasta nĩ ngũmwetha ndĩmwĩre kĩũndũ kĩrĩa kĩngũthĩte nĩ getha ũkĩmwĩre mahoya mwakĩhoya rĩ harĩa maragĩkinyire harĩa macokire ke ngwĩre ti andũ othe moya moko ũguo mũndũ ũrĩa kuga tomoko kwĩ igũrũ ngai arabatara moko matheru ndiamenya moko marĩa namo tũroya rĩ nĩ mo mena mathĩna maingĩ tondũ nĩ mo matũmire ũndũ ũcio ũhanĩke to after gũikaranga ũguo rĩ mũtungatĩri nĩ ũkũmwĩra ũrĩa ũronire
dinathi kumwetha ndatereye muthenya tugacemania ndidakirite bangitere ngathiye no ndiathire ngiheke matwathia handu ko twathia kiamba riu thini kirafu igoro ni horo haria ndathire kuingira kirafu uguo ni getwa bateste asitothikiria ri ucio muhunjia witu nake hau no gwi ura murahoya nake no gwi kenia na difei You got it. Get it. Na mawe masokera mathi guthalia muci wa mundu atwahoyaga nake jamio ni andurire muno na ngimi broko na ngimiruma na ngimira ndikana jaririe ringi so hau ni hodokire ngiuria tiriri ai nyumba no ndaminyitete nyumba no nginya ndehingani undu wayo irugame ino ya mutungatiri na ni ndehi ndakira muno ngahoya ngaonaka guku no kuingiruta hinya wakwa ku riu ndirona ni kwa maninire mutumia mutungatiri ni agucoka gukwariria moima hau ona ndari atua ni oyu ndu ucio ona umuthi uyu no ngoro ini yake ndimutugagira muno tondu uguo henagio niguo ndahenagio so mundu no kwake na mutumia muhunjia witu niwe mwega na ingi kana ringi nda kuigua kuri ni uria magitistaga no ngoma tondu riu ri kari othe ni no gicie no hora mundu agikagia mwena ona mwena uyu ri kinyita thini wa mwira wa ngoro yake ni ndari ndu ngiukite amenye kana uyu no tukoo tuwaine eh good kugo ni mundu wa guthaka na hakiri cia andu na ndu amena haha ngai ero mateithagia muno tondu ni mendete guthaka na hakiri cia hiki muno urakora uyu aracha tinawe na ni acha tinawe no andu ayo ri agoka Kenya no nginya ka mathiururuka othe agietha njira iria tumukahitania muthenya mwaka wanike kone tumaga noi akaba kamikia ku online kona ku gutakania ndu gutumaga noi ni matume reke ngwire ni ndikumera ati matiga tume we mutumi wa noi tuma no tume na kio na gu muthenya uri okani kundu kanoke gutindo kirira mitadura ine ti mina depression ni noi guge no na aire tu aya ku ino mugere ti kwariria ndangeigua no ana tuma noi ni atume na tume pio no amenye ndu aya ri ke ngwire no na mundu kwendete ndangigucornorithia ngugi okoro wi hau na ni wenda esi na we US gatafia ngora Kenya uka unyone ndi wothe ti utiro kinjitiria mitambo ini kono gai kora ngwetereire kundu kwa jitarani ni ukione live no koro ndu kuhota guka njita ni nguka ngurehere wirorere na tuhorie kamera ciothe tondu adame meka ngukwa sana wala taru ndi industry ni awini ndahota kwira e mundu anjiri ona ni ndirete mwanake ungiita go samke muthuri ni muthuri ita go samke murata ko ndia murate he mundu anjiri agiri forte juzi ona wikiti ithiru araja nona mbeca icio ureririo cia wira na urau mundu ucio ndanahota gukinya ni kioneki kiu ni gukune ngiri bote wambie wira inu ngugikuke na atia inu ngucanjamuka atia tukiaria muthenya mbe muthenya wake ri akinjia riu ri ni ngugutumira mbeca hwaini ndatinda ko na thimu ngimukora ona ini ngimuri ii ni tha ithano mani kai mbeca gugitumaga thacia ndakwoya uhoro wabikira thira aranjira atiriri ii yesi urakimenya uria ndenda nigetha mbeca ciume na ni ngimenya ngwitua bara ngimurita kiu niki urenda urenda kwirwa I love you ngimwita baby sweet heart maritwa mothe ndaratuma kijenda kiriri riu ngirigwo niki kingi arenda riu uria anjirire ngugi titene aranjirire koguo I ndiakuri na mabiriri ukinda andutite kuria kindutite tondu ndiramenya ni handutite arathie arona ndi mwega muno njikirite mabiriri ngeina kuguo ndiramugucereria ni uthaka ucio ndiraina naguo haria kana ringi agikionaga video karia twikite nawe ndinagakuoga kwi ciero icio ikimugucereria arathirie thindute ngu icio ciothe ndigwo muthirithiri uria ndaciarirwo guo twikenie ga video ini andumire mwikenie atia Itu seksane, roho wa seks. U seksana atia, ino ka video koro wea koro mweno na nawe mweno oyo. Ini utu seksane. Ake nari, giri fote si ume. Iyo na to giko huwode na age kone. Iyo gikoro no age kone, gai ya hodhi na mudugi ane, ona iteki tiyo huwa. You see, by the way, kuna dumarago wa mageri idemareri, mau korago ate, mudu ni ya kuila atiriri tondu, andu aya akuria diaspora ni tumwendete muno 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 na mwana tunyite hakwa ni mwana nyitirira muno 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 ni ndimwendete muno no hega thina keho karoneka
kauga ka no icio ni iraremeka muno gutu hakwa ni ndigota gutumira mundu andu amwe kwa amwe tiothe kwina andu ega watu wazuri kwina mundu kuragia thimu gakwa ni ndakwenda ndaria ngoka Kenya ni ngenda gukumit andu cio ni agutio andu cio ni agutio no kwina uyu ona ndana kugeithia oya namba yaku haha ngwi wakaranja niwe ucio gi video koro ona ndaramenya kuria we uri ukiwa thimu yo gutu ngugi ukirisivu tondu ni thimu ona ni thimu yoka ya diaspora ukiyo yo mundu enu imuthirithiri uguo na gicegere rugamite kurugama ehandite ta muri wa itimo niwe ucio ni muririmbukano ni muririmbukano ugakoraga atiriri mundu ti no kwendete ona kwicirite ati tauhe ucio arari muthaka muno ni jamona ingenda gwitiyaga nayo na ndiu kuri andutite ukora andutite haha ri wi mundu mwega tiga no mitugoraga ni mwega no ni mitugoraga to ti andu othe mahotaga kwendia nyamu icio no nai are ndu tume nguo utari onake ni na we ndu naringithania ngiri bote ke ngwire ngugi he undu andu makwa mariganiirwo ngai riri nda gutumanira kindu nona ngai nda gutumanira kindu ona kono wahuthire njira iyo ri ingi akuhingani tondu njira ndi na ngenia ri ngai ni wagatuma cinginyire thuru mundu ungi nona kira ngai haririe giaku kiaga gukinyo ni mundu agahuthira ihuru agakina ihuru ona rikora kuatia ndakwira agatuma mundu wendete nui piu no ndakanjitia ni ugima uria gukorwo nyonete naguo mani ona gatara ibiririre ri kuria rikinyite kuria thi coke uge mundu arute uone nui ucoke unjire ucoke owe ugathi haria kumikira YouTube ini ya rwimbo ruria rwakwa ori ndathi kuyo ni weinire ni woka ni wandamura na kinui nyonage ngu na mwisiga gite ngu ha ni murata ngu ni ungiamba kumitirendithia ni ndakuri ingi mikira kirokodi ingi kwanje ingi werika ni biandike esiwa will na wikira kabisa karia njuka u riu ni mwigwa thina haria umage no nyende muno gugutumira no taririkana ngugi uria ngika ngora yakwa yakata ikagura guoya riu ona taraiba tuima hau ri ungira tondu kwina ndu ingi muno kwina iritu ingi muno maraturira makoretwo magitia nuini andu ungimira atia no ndimwire atiriri miaka tetatu ithirite kana ina ithiite muno ri he mundu muonire wa githomo gitu ndingi kimugweta ritwa na undu uria ekite ekite ni undu wa wendo last ndigagutengeria gwika undu ona tama ndigagutengeria gwika undu mundu ucio ni ekire undu ni undu wa at last mundu amutua mwendwa depression ni ramuguthire ria nyamu ucio ciatambire mundu ucio ona ngihetu koguo ena nguo ngugi nduririkanage ena nguo hakwa ni taru ndirikanaga o njaga yake uria ahana to video ni atredi ne githi viral na njira njuru muno so before utumite ta wiciri atiriri we ngoro yaku ina hinya ria nyamu ino ingithi uguo muhite na mundu ameikie viral we na hinya wa kuyumiriria kana ni kuyuraga ukeyuraga tau ni ndingikona hinya wa kwirorera mbica ciakwa cianui igitredi nenda-ini ni yesi ni ndi hinya wa kwirorera maundu maria mangi magitredi no kai gakona gakinya andu tondu karia online ri ndigakanjuria ndigakerorera mbica iyo goke kanjuria kiuria ngwi ni ngaremwo ni gwacokeria so we uratuma ri endia piu no we uragi ati riri ndina hinya wa gugakorwo ati mundu tungiathi tuhitanie ri andumire ende gutuma mbica icio ri ndina hinya wa gugakorwo ati ni ngahota gwitiria igutha riu tondu airitu no ngimakani matingiigua airitu ni mendete andu a diaspora piu ni mamendete piu mundu igua auka ni thia muno ni ngugi gutire andu tangingora na andu akoru me gatagati na tuiritu nini amundu ni ndi na ihiga mameta mahiga ni ndi na ihiga ri US mari ra ndira besa taki tumirwo no riri mundu okoro ni akwenda okoro ni wendete mundu ti akwenda kumuconorithia ni mabisa icio no mucie no tucie na no tugicie ngugi no tabe we uri atiri onawe uranjiti uguo ungimenya niguo njikaga ri kweri no uthi na mbere na kunjiririria ungimenya niguo njikaga idona no are no age kutiririria riu ri ni gucia information ni yakinya riu ri ni ke tucokerere hara tu ma riu ri mutumia wa mutugati ni wakora kinywa baruzi na mutumia wake ni amenya uri egwikire ni uguthi na mbere na kanitha ndiathire ndaikara muci ona ingioka kwambia kanitha iyo miaka ta ina kaneta na itaida kanitha uguthi kanitha hindi uthiaga ku gutire ndira nyumba ni uguthoma kiugo hindi kana hoe ngwe no na nie wako ngicera ngui hau metha-ini kindu kia mbere ukoraga ni bibilia ndoyaga ngethomera ngacoka okorwo ni nyimbo ngekira station iria ina nyimbo ikuhurwo ici ndathime ngai na ngera mwathani ni uranda sandi okorwo ti uguo ngoya tigiti na hakiri wax handu hathiagwo mahoya
Koka gatida hau. Goti mudoro notice datira kanitha kana datira ko no datira na ngai wakwa. Ngetha kwata ni wakwa na ngai. To ndagire na igutha. Arafu ndikwa ndadire nyume kanitheyo. Mara ujikwa ndida dora wiki igire ciathira ndika yore. Ona ngai uka kurathima takiwe kuria gagukora. Tau ye mawe ungikora wahoire ngai we ndadora. Ukimwira ngai ni ndio haha mwathani. Uka tu ndore agiuka. Wika yore. I see a Kumaduza, we Muranga, on a right guy confusion. I can't go to go to the Canada Abbey. Hiya, do you have no go to today? At what Ferro Sipuri? To Kirito Yuka. Ferro Sipuri, a case, dear Conan, go Kinateru, Ginia, your back or do a Triganera. On a mock, no Marugamide. To do, I don't know my who did you. I don't make you go to the Esta Vinaki do the Inuaku. Kirato Kenya. Ndio ka ni turacia kiguki ngai ndio ka rimuri hecu ya kuhujia gutheri acio ni makahe maxi tigo wona hatu kana hawe kali ni wakuhedi kali ni ukahecu ya kuhujia eh andu acio ni twatwari ni twatwara dithirie wega ni twatwaranire wega nginya kahinda ga kindu mieri 5 kana 6 o no maimire na idea na riu ni tugwetha nyumba ya guthondekaga fellowship ndakwa tigo kira tu kirito kiroka guthi kuiga kanitha igituika fellowship Fellowship to Amidia every Friday. Saturday to Tiradi. Oh, I don't know. Okay, Jodia Tere. Not to the Fellowship, Nare Uri. Urega to Gadigina Sadi, or what to Huja Fellowship got to Hujeria. Only Maramina Dradi Canada. Any Makioe, Nemo di Via Canada. Onasio Mokare, Matino Catoni, Madia Canada. Near the Maget, Guago di Maget, so Canada, Gayakama so Canada. Maconero, Wago di Neguacua. Kurema dithia riu ni gwakwa hau niho nderirwo ni mundu atiriri nyumba no tia kwenda kumitua tari andu moka gukukuhera umitua tari kanitha ngai no ameheria amitue kanitha riu akweherie nyumba tugi tugetha nyumba na tugikombora so fellowship ito niyo yaciarire uhoro wa kanitha ngimera atiri ni mareke indi mwire ndi mundu munini na tondu ni thia ungaimagara mangekora rimwe ni nduhukire ndingihota kanitha makinje no uhote ngukoni hota fellowship na kanitha no wikete Gwenda thiri oguo ongihoyaga ngai andu ari rakora hau nginya ngime na miaka gugukira na ni ngari cia rugamaka handu hau ti ate ona ni kundu kuramenyeka biyu kwina handu ngai aku nwa githo gikiria githima githurai kiroka andu ona itetekagia ti nini ndio muhujia nu ni nie aretwa atia e pasta esi aposto ari pasta dale aposto kai kana profetes Dietire maritwa mau ona diendaga gwitwa pastor in fact diendaga majitesi ndenda majite mutongoria tondu ndiatongoria kiundu kiriku na by the way ni hathire na hagicika wega muno ngogi na hagicika na hagicika na in fact undu andacirege ndingika ngikuma roho waku ga ndingihota ngihota ngejeru kweheria roho waku inyara na kwihuthia ngai urege no hote ohindu niguo ahunjia nao na ahunjia ma ni mwihagia ni muragaga cioneki tondu ni mabiri riu kauma kairi tugekota kuhunjia na kaise mundu ukagira ugwa hunjitie tondu mundu ucio ni igwa ndina sirika 70 wa na sirika 70 serious hey 70 ni andu ingi twa na sirika 70 70 ni ingi na mundu wa birika ni thamia keta no mithiru ne na sirika 5 ni ambia kuria ni ki riu ucio arauga riu na hauru gongo riu ni ki areka na in fact ko edit ginya twa tanaga ki undu tukauga ni tura tu sere rugu no gakora ka kwina bengi fio mokite na tutirona kundu gwa guikarira ni twathiri ugu tugikora atikanithe yo ni anjia kuneneha na wale ndanene hagira niho saitani ru anjia kunguthira hinde yo sadaka ni ro akimiona we ni ndiramiyo ya ona ni ndethete mundu godfather ni thoma godfather ati in case of anything to rika gona no ko ni muhothire anyo ni njire ri uriagwo naguo diga akiria unjurage ni njigu ndici ni nina mundu ni akuri ro kuria muhothi ri ngugetwara ku O tukithiga na mbere Stockbridge Investment Limited marakwenda mari na mugunda wa bata muno kundu gwitagwo Girigiri kilomita ni tukuma farafara mugunda uyu ni wa ika 5 urirenderio 4.5 na wariha kasi ukariho 4.2 ningi ni marakuro maikwe no makwenderie ika imwe na ciringi ngiri 800 ni kundu kwina farafara thitima mai kundu gwake no ngure mugunda wa gwaka wa kurima wa kuiga mukawa na gwika maundu maria mangi mothe na ni wega uthi gucera ni getha ukorokio na maundu maria tukwenda tugikwira na bitikire ukorokeria na Stockbridge Investment Limited ni getha ukorokimariria umahurire na basi ocio thimu ndira hetuka thini wa skin ni yaku ni getha morie maundu maingi muno megi mugunda ucio wege na mugunda ugie na gwaku ngimwira atiri riu mundu ciahothwa ba gwika atia akinjia ciahothwa uria ba kundumira tunini
ngima o muru ehi riu ndakinyenithia ciahotho ri ukanjikagiria nigetha ngakuhingurira kuria riu no onaga ringi okorwo ni kwahotho ta ngiri imwe ri ngamuikiria ta matano uguo aya na riria acera gwitu ri tukamune ciothe tondu no nginya nyonie murire na ndirenda kuria na mukoroko tondu njiraga atiriri indo ici wona cikirutwo ri itiriagwo na mukoroko ni ikuninaga kuo ni ambiria kinyenderia guoya na ndiki ugura ni ndetigiraga indo icio muno. In fact, when I go to the Gakoragwati, I need to do another thing. I need to do some gasi modus na keri oka guku ne jiku na runake tuiritu guku nginya tutumia twene turia tuhikite na mirimini ne njia gutwiriria o ucio rakwira ndukari o ucio riu ngianjia kuona we ni wana unguaga kunjiraga ndikari riu ndiriaga piu na ndiagikuire na ngai ndanumire tondu indo icio ni ndagicireire na ndionire thina hati thina wangorire wana ria muhothi piu ngiatwikire mamu wao ri reke ngwire ino ndetagwo mother mother wa kigongona ni saitani unyaririte by the way riu ngira gitwa postodi ni mi aka igana mithiru kuma twahinga in fact tu na miaka iri tu kuma twahinga just the other day ni hivi karibuni tu na ni kwaga ni kuragwo ngoro miaka iri kai ngoro ria kunyarira ai miaka iri ahiuritie anyini ata makinya ndacini ah you go to be I go to mwana ka jo no ko by the gugi ndai na ndu manyitire kiona no era ke gure ne serious no iko ndari na ndoma nyitireire wega piyo ngui ngire mundu munene got the spiritual cover ri wi ndiretha agoka kuri iritu asirika aku ri airitu makanjiraga na furari tutiko mwenda ni tutiko ni arato ni arato itia tu namba ni arato ira ni atutirie tu nyondo ri u ri ah woro sinu ndigo kurino akahutia kurino ria nginyonyo no utendete gu feel ya mukurino atiriri guoko ni guoko nyondo ni nyondo ya mukurino kana itari ya mundu nyondo ni nyo na guti mundu tangenda kuhu riu horo cio ni wokire oki ndituhira muno ndira kai oko ni wanjitire tukurathi wonero kuga muro he ugi riu ni ndagire ugi ndangiciria by then wona cirika cio kothe ngugindura unjikagira kiha maturaga nyumba na tondu ni munjui ma no tukariukia wira wa ngai madogutura hau akwirire ngai ni agoka kuriukia mahinde maya riu wekire te nigetho hige kanitha riu hau ni hotuka gukonerwo mbeca na muthuri ni nginya mbeca iria heo cia kuriha kanitha ri ndia ni muthuri arabu ri ndanyitwo ni stress ri andu a makia kunia ndacadi nini ya ni tari ndakuite guti kindu kiuru na hunjira muhunjagia reke indi mutare haha hau ni ho thina ni ni njo hau ni ho weakness yo kwa yokire gukorwo ndihokeire ndihokeirwo maundu ma kanitha mothe ngihana tari niä kanitha so harä ndagåthä irwo nä depression na stress rä gå kä aga må ndå ngä ahotire kå nyitä rä ra wä ra å cio wa ngai tondå må hunjia nä agå thwo na kwä ragwo å rä a å ngä akå nyitä rä re nä wä å cio nake nake å ngä akä nyitä rä ire rä nä woyå nake nä må ndå wa gwä tukania na ngai cia ndagoni rä u ä hau nä ho ngä aga må ndå wa kå ndira moko nonai tondå musa abatara må ndå akå må tira tondå no manoge kuo ndiakoretwo ngä menya atä rä hä ndä ä ingä gä a na thä na atä nä no niä kanitharä ndiamenyete ingä å ka kå ndiru naguo atä a rä u nä ndanyitwo nä icio cia nginya nä njä tirio mathirä mara imwe ndä borithi andå acio metagwo acamke imokaga kå ngä ra rä mwe borithi nä ngä riwo ndä må nyite nä å ndå wa mbeca ciene andå mahå rä rwo thimå mekå rä a marä rä na må ndå cio nanyitä rä a tondå nä mokaga kå ngä ra borithi na nä rä u acirikarä two makoraga nja rä ngä acamke å kå mbindwa marä ria merä atä rä rä pasta wanyu kå rahanire ona nonai rä u akoraga maå ndå mau nä manditå hä ire må no nake må thuri agä kagä tuä ka ngoma nä å ndå wa gå korwo nä angombithia mbeca maå ndå makä nyitana gå ka kå nyitanä te niä ngä ona we ndä mahunjä ria kä å tarä na hinya onawe å rä thi kwä ra må ndå ngai nä akå må hera hinya kå na we ndå rä å ragä a å rä hota gå thi kwä ra ngai nä akaga atä nawe agå tindä kä te wä borithi å yå ti muohe nawe wä muohe nä å kåhota kå må hunjä ria wä thä iniä so ndiakoretwo ndä bangä te atä kå ngä kaimä ra kä å ndå kä ritå rä na ndiarä na må ndå wa kå njä ra atä kanitha nä mwe nä thiä karitå ha no wä kore å ndå inä ta å yå ndiarä na guardian wa kå ndaraga kanjä ra gå thiagona hau nä ho rä u kanitha wakwa wathirä ire na wa ngai
Nina gaito ni gaya hira kione kige kia bereria tu kego zero hau. Lu ule pasta esi. Na baide do ka na yogura jita ngoto ndu menye ne kuria ndu nginya matoya tindi twa higire kanitha nginya igwa mundu kunene keja oi pasta no au ire giona wira twa yaku toko na ngai muno toko okagwa mundu ni ndo twa thire wira na guko na ikuru we na riu ri no ni nguka kanitha muthenyo mwe ngarigwo e guka ku ke ngwire kamera ini tutire kanitha twa higire ikara nyumba tutagira wa theru nyumba na twa remo kumwethera nyumba tumwethagira na guko kirima eh Ogoriko kada yathirire. Ogo niko kanitha yathirire. Na ite tugicuria handu ni mathi. Ni ite ndire wa nacio ciathire kuri windire wa hingurite kada nacio. Tamenya ndicicuriti handu na roni. Ona ndi kana cirikacio ni moyo ati ite cianyu cia kanitha. Tathire gikomba karoni handu. Ngicitwa. Tuonage ya kuria to ndingia kuire ci nyumba. Arabu ri nyumba ni yakwa yanyiha. No igwe twa hinga kanitha. Twa hinga kanitha ri indo ciarehirwo kwa pastor nyumba. Niko sigo ikara riu ri nyobere ningi ndaka ri ni yo ni twahingiro muthuri ni ora ndacoka kanyumba kanini ona itire cia kuigwa kuigu ngithi ngicuria handu na mundu ucio ucuriti indo cia kanitha umenye no cikurie kuguo to ndagire mbeca cia gukuriha uteithio ni ngai ati indo cia kanitha ni iria mundu unjokeri indo icio unjitire tondu ni uthukumite na andu angi ri njitire indo icio kiri ati ki we ni unaga ta kiona ki kiumite kwi ngai kiumite kwi ngai pio ni ne ki ngugi Gai aigaga ndacokanagiriria andu atari na undu aramera. Gai ndangitucokanirie twiga tututa ino ndu araiga. Na kiria gituma menye kimite kwi Gai ri. Ungikorwo ngugi kwi ndu twahoyagira andu kuma ria honu, maria rwaru makahona. Ona ko no muthwo kumuriaga. I? Mane Gai. No ngikorwo ni twetagira Gai ku. Ngikari aratheka. Tamia akari. Ara buhoiwa. Akahuthia ke ngure kahari. Kahari reke nguhunjeri hanini. Ati kwi mundu. Wetago Elisha nari na kihara na ngai ndekete kihara hakiu hau githekagirirwo ona kone kionekaga gitikito githekagirwo na ihe cia muthekerera kahari ngai agicini na ihe mirongo igana ati nindu ni ciera Elisha na kihara na kiari hoti ati gitiari ho so arenderia kahari guo kahari wanyo naguo kandia ni ndi upako so ngwendaga kuga gate atiriri ati indo icio tugukinyite ha by the way ukuga atiriri ukuga mundu cia gucokeri indo anjokeri indo icio ndakuri mwito ucio ni igwa mwito ucio ri ho wendete kwi ngai we ni ona to ni wende gutuika mutungatiri na riu reke ngwire ngugi he kaundu kamakitie na karathi gakimakagia nginya muthi ni kamakirie ni wona nie ni andu thaa ici manjitaga esi wa tiktok ugu nigu majitaga ona matiwe ti horo wa esi wa biri muini kana ki kou ne youtube ne kuo moy ne kuina nyinaga no andu majwe esi wa biri wa tiktok esi wa tiktok o the mo thite njurire maundu maya ma uko ngikuruhania no horo cio wa ngai ri the mo andu amanyumite thutha nginya tiktok no anyita yi urakora atiriri mundu e hau ni meguthi ni mekurwa hekanya mu hau karamakirie muno na ndi akaripura ire ira mundu aranjira arenda ajitage mamu esi niye ri wesi are daje tage ma mwesi wakoraga kuria njuriire andu aya kawaida aya no na sirika cio kwa ndakwa uti uthia kanitha ndimoriire to ndienda uhoro ngukurua na uhoro wa guthi kuhunjia ngai agatu mangi tiktok marenda niye nduike mamu wao ndu ndio marenda ndimerage atia to ndu ndari gwatiriri kai ngai ura njehereire ciana ciakwa cia kiroho na guku to ndu andu nimahonokete ku muno ukandu ma tiktok ngaciare ingi na njire ngitaramenya riu uhoro ucio ni urathii undukanitie muno no korwo ki ho ri ngwira ngai atiri ungikorwo ki ho ni oi kuria ngaumirira no ngahunjia ona kiama kihunjagia na reke ngwire mutiri muhingure nake bottom up tuhingure bottom up reke ambe ahingure icio kiama ngwendete muno ambe ahingure nigetha na ni njuke na riri na uhoro wa revival ku revival aria makuite ni wona ngurehere ni kuhota no tuguthe ministry muno na ena kaundu kamwe ngwenda ukihutie tondu dino that's how your church neyo neyo you must story ya muthenya umuthi you know ni maundu mariku ngenda ko address in church o tuguriga atiri mutungatiri uria ri ni arathi kunywa njohi na niwe mutungatiri wa kanitha na namba 2 kwina mutumia wake ri ni arathi nginya ni arombo aria kanithaini what is the hypocrisy in the church atungatiri ungenda kumera you know we trust you people
Reverend, we trust you people. I don't know nyende kumera ndu umwe ngugia ati ngaida ritheru we ika maundu mau ureka na wike na kio ukimenyaga atiriri ni kuri musara we uroka ugaturutithia magongona marito tukathi tukakomba mbeca mafiu mundu agathia koya runi ndiaga mete mandiko mau no ni ngumahutia tuwe tukoya runi tugakurehera tondu waturutithia magongona marito watwira ngai auga twike na twike na twike na twike na twagwika ni tugukua ugatwenderi nginya guoya ukoya indo icio citu ugathi ugeka maundu to kuyu tanyua njohi no ne thia guthukia indo icio na njira ingi handu handu aku kurathimo ukamarumithia tondu muhuthirire indo icio ciandikitwo me cike wendu neka guo nikio rakora ati okoni muhunjeta ucio ri areka maundu mau nake ngai agatuma gwake agatuma mundu gwake agakome na mundu na mutumia wake ni undu ngaida ritheru na ngaida nyururagio secondary ni ndio ati ngaida hego indo cia gukomba nake njeriria andu aya meha tondu ni turi ukarimwe tucambue kiugo kia ngai ngugi ngaida hego indo cia gukomba ndungithi gukomba roni ati nigetha twarie muhunje wanyu ati nigetha ageke undu igongona ngai arekire ati arathanite ngai ndendaga indo cia ngombo ngai kire akurathimite nakio uguo wona magana matano ruta 50 tondu ndio ngai arenda twara no andu ngini ndu hypocrisy ko kanithaini uigwa muhunje akwira atiri tau ku muhunje rimwe twahuthire makesa tukihotha makoini ndigi kaga ri mutugo wa kesa kuhotha makoini amboire mothe akimarangiriria thi uguo marangiriria thi uguo niguo twathinire niki kwi mundu thaici eka kiundu kanitha nigetha pasta one ndunaruta tondu ni ukwendaga kuruta na ndunaruta tondu ni gwathane ni ngai waruta tondu pasta we ni atambulite chia ndi wa kanitha ni atambulite chia mani wa kanitha mukariganwa te Jesu onire mutumi wa rutire rufia ndoni andu angi mega nithine na muruto wa muigano so uko wi mutungateri he handu hamwe he handu hamwe mutatu twaraga wega na ndingienda kumukirira tondu tu industry imwe na inywe na kuina na kuhunjia gutitiganaga ni hunjeria andu na rwimbo nayo mahunjerie kiugo kia ngai no riri ona okoro ni ukwagana ri tondu ngimwe ndakagane ngimwe ndagathi kwi muhiki na gwake eriga kiga last year uko ukimuhitiria ona ko ni kwagana ri mutungateri hitha thiwe hithe uma Nairobi uko ni kuhunjagia no kimenya we uthiwe utwe hitha ithi wandu no kimenya ndu ne hitha ngai tondu ngugi maundu maria mare urakora thaici marekwo moru muno ri marekwo thini wa kanitha na marekwo ni andu aria utambulite muno tau ni heanaga experience yakwa ngakuthira mundu ngi ni gukoro hakwa ni ndahingikire tondu ndu ucio ni ndehokete muno so ni turamwihoka na njira nene muno no he andu murakinya mugatugwithia na njira gutuonithia ni ukaunjira ngai akwira na ni nguigua ni ndathikari wiyo karema anyita yi ni ndaigua mugambo wa ngai ndathikira ngai we warema rienda gukoro uremete ni ngagwitikia nginya ngai uria wagutumite ngai cio wagutumire kunini na nikio ni ndaigire ati ndikwenda uhinga ati njethage kundu ngathikanitha sunday na ndiamenya friday ndirari mugithi ngugi ngiweke njikare muci ngai ndakone uhinga wa esi njikare ndinie ni nyu andu aya mwiragwo mwike abaga nginya we mwenyewe before wikite turagia ngai ati undu uyu ni mwagiriru to ni wakora ki undu ini ukeigeria ukaremwo ni kwiruta matuko maku mothe so undu ucio no ukowi undu mwega muno ungihota we kwitaka mucemanio koria ngai o mwathani ndireka ni kwagiriire ngai arageria kila mutu nona ngugi guti mundu ngai atangiariria ithu tu ciana ciake na twiragwo atiriri andu aria mwana waku ri mungituma ndugu na mwana waku ri ndangitigira kwira undu so kiu urabatara ona ugitumanagirwo ri itikagia ngai ati no wakuhio na no wakwaririe riu ri ni ucamite muturire waku korwo wi kanitha-ini wi mucirika ni ucamite muturire wa gukorwo na wi mutungatiri ni ucamite ona kuria muhothi ni ukirite ni ukiura ukihana na ni ucamite muturire wa gukorwo ugiikara guku mucii na ni ucamite muturire waku gukorwo ona wi kirabu na ukiina kona ugie na opportunity ya kuhingura kanitha ungihingura kanitha ihana atia after all that experiences thaici ingitua ati ngugi tiro ucio na tioke ana ukorwo timu wakorwo na timu yake ĩtano ĩgũka ingikagia na opportunity ya gucokia kanitha ningenda kanitha ĩngĩhunjia ngai na ĩhunjie ngai na ma na ningenda kanitha ĩkawe rũkamu andu othe a mĩthemba yothe merirĩirie gũtiga maundu maria maneka matungate ngai wa ma tondu ngoragwo ũngĩgakinya Roma ikara tao no ũgaikara tao nĩkĩ nĩ ũndũ nĩ ũgakora mawatho na iria cia kũrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio so nĩ ngenda gũtungata ngai ndĩ esi ũngĩkenia ngai nĩ ngenda gũtungata ngai na njĩra ĩngĩenda kũmũkenia na nĩ ngawerokamu andũ othe nĩ wanyita nĩ ngawerokamu andũ othe merirĩirie
guka twethe ngai uria wa ma tondu andu ni marahenio na njira nyingi muno na ni ngera ngai ingigakinya ni ni ukona ati ni ngathi kuhunjia undu ngugia mukoroko wa besa hunjie besa dige kukuhunjia tenyaje kuhunjia besa ni kabongere ka ngai ni ri andu aya kirafu tondu ni maigua rwimbo muno ukira ngamahenie ndi kigongona ini wanyita point yako finally ukuga atungatirire mahuthagira kigongona injire mu ya gutunya atheni injire mu ya gutunya andu aria matari na bata na no urare nginya ngodu ta icio atungatire icio kumera atia ngumera atiri mandiko methini wa Isaiah 33 muhari wa gucini ucio wa mbere maugaga atiriri no ndira confirm we wanaganaga hindi iria ugakorwo uhorerete wega muno utigite kwanangana hindi iyo niguo ngai agoka gukwarahura gukwarahuka nigetha oke arihirie uguo wanangana I think taroni kada isa yeye that ni dika mene mwa mara mara so wewe na gana ga no ga kora go atewe ni wale kiri kwa na gana ni ukakoa wiki lete hadu origa ni watu ni wale kiri kwa na gana hidi ukakoa uhorerete no kari gani ono na gani ni wana gani de hidi ni wanga ya kara hoka nigeza oke akwa na ge so kwa mdo kwa niki mdo akagate ni ele kwe kwe ya tulita na kiwongo na kila riki nene kwa adhikula adhie ni wanaga ni ilalege wanaga ni niku gai yoka kukuli hiyo nigeza oke akwa nage tando gai dali idheru ngoge tokeri horole wama gai dali idheru nuwa nyenda kumerate lini okikoro ni gai yudhite kuhujia hujia gai yuri wama okoro oko niku ka okite kwa mdo hujia gia niku dhomera kwa mdo hujia gia nile itana kwa mdo hujia gia nikeheo adose tato matige hanana mdo waka kuhujia ni odo wagodho mati ni adhomo horo wa baibole na rege ona arokiria honokete aroka athiete guthoma uhoro wa guthoma bibilia wa kwathia ndu kiugo kia ngai mundu ucio ndangiigua hinya ndagikona hinya ndangiigua hinya ndangikona hinya muno ta mundu uria wetetwo ni ngai ena passion ya kwenda kuhunjia akaigua ni ritana kuhunjia gwakwa ni ritana so adu ni maroka magathukia aria mena ritana na mena mwitano wa ngai thiini wao so no nyenda kumera atiriri wai kama undu maria urenda gwika ukimenyaga atiriri ngai ndarithe no ukimenyaga atiriri nyumba iria nyumba iragwo thiu he roboti na gutuka atiriri I nyumba yoyetirwo aria metitwo matonye mainainaga makamaka ngoro ikaiyurwo ni kieha sia menya nyumbeo niri irumi na irathimo uguo niguo ingira hunjia cio nyumbeo itiirwo aria metitwo matonye mainainage makamaka mamenya nyumbeo niri irumi na irathimo ona no maundu macio no makorera nao no mamakore no rikoraga atiri mundu ri andu ingi tariu andu ingi mundu wina kanitha muno ndangihota kumira ta riu ta ithue eiturure no nai ndangihota kumira kwaria wakora mundu ucio aragerera maundu ni undu na he kaundu ekire haria mbere agicia ngai ni ariganiirwo agicia ngai ni ariganiirwo no no igwa mandiko mau ni matwira ati hindi ya ugaka uikarite uhorerete ni warikiri waganu waku ngai ni akarahuka oke akuanange uria wanangire ngondu icio ciake kira mundu ahandaga ni oke akagetha hindi ndu tanu igaturikie ndi ndu itaugite ngai njugite maundu mothe maria tuma twari umuthi na undu ingiamba ingicokia ngatho naguo ni kuga ati andu ni mahete subscribers nyingi muno ngugi no na riu no ndiramehoya thi hari YouTube ya SC wa wiri u subscribe u comment u share no like na wirore rwimbo rwu hau rwakwa rweru muno na ngaigua muno ni gukura thima Facebook SC wa jiko TikTok SC wa jiko YouTube SC wa wiri namba ya thimu 0725 ndo mutumira kiria 0725 839 200 0725 839 200 na mbeo yakwa mihuthire wega hena ndu maenda mutamurane piu no riu ri ndikuhota thimu-ini wakuja live kuja live kuja uni face kuja uni ambi unanipenda unanirobotovu Thank you so much asante sana na andu arĩa magũcapotaga gũkũmera atĩa inyu othe andu arĩa mũcapotaga ngaigua mwera mũrathima mũno nĩ nyone niĩ nĩ hotetwo by the way nĩ wendo wa andũ aingĩ mũno haha na tondũ kwĩna andũ nĩ capotaga na makanja ithu ndũkana tũgweterĩtwo no nĩtuona nĩ tũcokagĩria ngatho may God bless you and do you good na mũthiĩ na mbere na kũnĩcapot ona atumia kũrĩ ona atumia rita rĩrĩ mareyumĩrie na wendo mũnene mũno kũnyitĩrĩra mũtumia mwenzenu ngai wa mwera mũrathima mũno na hau na kĩrĩa gĩothe ngai amũhete aromuongerera tondu ni munjikite wega na uria mwikite ni mwigwe ngugi nginya kiuga githithi ni githeru haya thank you so much asante sana ni tondu wa gwitikira guka ni tuigite ni tuka tu utuheruka no ruo therwa uria wambiririe kanitha tondu we were interested na gucino hoto gukorwo gucokia ciũria iria tugeciria
na netwagia na idea. We have an idea of onogo kahali ni ara doubt, you cannot lack kahali in this life. So thank you so much. Sante. Na udina bena gutugata ngai na udina bena gukora nigukwagira. Nigukwagira no kuriagirira. No le jokeria guoko. No de ukaturie mutwe. Ta kwino tukaria mutwe. Ndukamakania ni mutwe waki. As long as no tukaria mutwe. Ni ndi dagabia. Where do that be? Where nyama? They go many. Kuligan Eriko. Ali Katoliki or you. Okay, thank you so much. Toka was Shokiri Gadosia, Manyamon to Doto and Etihamu and I didn't mean to Kenaga Mono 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 Makiria. I call her Mudera, Eswawi, Akorogi, Kanadi Kurawapro, Mito Sako together, Akiro Musi. Negwa Kiro Musi, Kotoko Mudu, to Mudu, the Vina Kian and Uratu Rolera. Kanadi Tanya Kunikuaga, Woko Boraga, Itanya Kunu Diwi Karegwaku. Promito manakwira atiriri korwo wina kiea nikio giki nikio gikithigwa promito I meri atiriri dreda nyumba ya rumu igiri rumu ithatu rumu inya rumu ithano mukaraniria hamwe nao mwera nao guo ri magakwira atiriri besa icio rari hagara drodri nicio turenda kuguo renti ai kori hagara renti ngiri 10 10 10 10 icio nicio promito ma uri mari haga makwira tugwakira nyumba kiini giaku hando hakuri hagara renti ri ugaturihaga. No understand. Ogo nikwenda tirime waka nyumba kiini giaku nyumberi ureda na magotha mithutho amirite thandatu uthie gwaku riu marihage ikaga creation ni hamwe nani aiko kwa muhiano ri kwa muhiano urihaga nyumba giri 15 times 12 kugo oromu iso wa murini urikoragwo urihite giri 180 ndo tugi atiri ugiakira nyumba ya milioni 2 iyo ni miaka 3 kana miaka 5 kana miaka 5 ukoro kiriha nyumba ikoro yaku na maisha maku matuke maguthie na mbere wije ya furu no wende gwakiru tikira kwa ni promito mori esi ri esi tatange ta gucokeria mori esi othe mori esi othe magucokerie nigetha maundu maku matuke magukoro magikinyanira ga gucokeria gatho cia mwanya muno ni tondu urotwa ni tamwe na ithwi na njira gu subscribe gu share na comment ga gucokeria gatho cia mwanya thie na mbere na gwika uguo na ndukanoge thie na wega tigwo na wega raria thayu tigirie ndu makonana ni njito gwakaraja MC mboi wa bare ya marigo tuona ne hindi ngai yenda ni wega.